Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV na toguo wakorwo ũkĩigua muthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcereirwo nĩ mheshimiwa kuma kũrĩa Gĩthũngũri gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri nĩwe Gathoni wa Mũcomba. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩgerera makĩria ciumia ici igĩrĩ, hihi harĩa twerekeire nĩ ha. Mheshimiwa, karibu mũno gũkũ kwa Inooro TV. Nĩ wega. Na ciumia ici igĩrĩ gũkoretwo na maũndũ ma gũtengerania njikaikanio mĩario ĩtiganĩte, ta bũrũri tũkinyĩte ha? Wa mbere nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria ngorwo ndĩ haha, na nĩ wega ngeithie andũ arĩa maratwĩrorera. Kiumia kĩu gĩkoretwo gĩ kiumia kĩritũ mũno, makĩria mũno harĩ niĩ ndĩ ta mũjumbe mũthure thĩinĩ wa mbunge ya 13 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wa mbere nyambe njuge nĩ sorry mũno kũrĩ andũ a Kenya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũronire wiki icio igĩrĩ makuruhainie na ciana citũ iria ciumĩte nda-inĩ ici citũ na tũgacirera. Njuge nĩ sorry handũ-inĩ ha andũ arĩa metagwo ateti, political class, nĩ tondũ maũndũ marĩa tũronire nĩ maũndũ mangĩragirĩrĩkĩte korwo nĩ twathikĩrĩirie ũrĩa andũ maroiga. Wa mbere njoe kamweke gaka nyambe heane ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ mĩciĩ ĩrĩa yothe ĩhutĩtio nĩ ikuũ icio. Njuge nĩ sorry mũno kũrĩ aciari arĩa mena ruo mararigita ciana ciao mathibitarĩ na angĩ me mĩciĩ. Ndoiga nĩ sorry tondũ ndirĩ ndĩrona arĩa tugaga nĩ wene bũrũri, arĩa twaneire matamu matũtongorie magĩũka kuga nĩ sorry. Ndoiga nĩ sorry nĩ tondũ nĩ tũmũgũithĩtie twĩ ta ateti ithuĩ mwehokeire mũtũrĩre wanyu. President nĩ akorirwo akĩaria na tũrona akĩaria ũhoro wa rĩngĩ ndundu yake ya mamĩnĩsta, na nĩtuonete akiuga nginya nĩ kũrĩ maremetwo nĩ wĩra, nĩoĩ wĩra kũmakĩra. Nĩ ihinda rĩa kũmanyihia kana nĩ ihinda rĩa kũmeheria? Andũ matirenda kũigua kana nĩ ekũtharia cabinet. Andũ marenda kũigua atĩrĩrĩ, tondũ twĩna ruo na twĩna ironda-rĩ, tũkũhona atĩa nĩgetha tũcoke tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. Niĩ ndĩreciria ona president ona angĩthiĩ nĩ agarũrania cabinet yake gũtirĩ kũndũ kũnene tũgũkorwo tũgĩthiĩ. Na kũu nĩ ta gũtuma nguo na runo rwerũ no gĩtama nĩ gĩtambũkangu. Ndawa nĩ ĩrĩkũ? Tũtingĩhutia cabinet tũtahutĩtie parliament. Tondũ cabinet gũtirĩ hĩndĩ magathondeka mawatho, parliament nĩyo ĩthondekaga mawatho ta macio moru marahinyĩrĩria andũ ma finance bill. Tũrarĩ na watho ũngĩ ũrahinyĩrĩria andũ mũno, andũ matarĩ maramenya wĩtagwo privatization act ĩrĩa tũrahĩtũkirie na gĩthũri kũrĩa bunge. Ona mũngĩcenjia cabinet, cabinet yetagĩrĩra bunge mahe budget, cabinet yetagĩrĩra bunge ĩmahe mawatho nĩgetha marutithie mawatho macio hinya. Koguo president angĩcenjia cabinet gũtarĩ na ũgarũrũku bunge ĩyo, gũtirĩ ũndũ tũreka nĩ kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Rĩu niĩ ndĩ ta mũmbunge ndĩroiga atĩrĩrĩ, bunge ya 13 na ndirĩ ya mbere kuga na no ngũcokera, nĩyo bunge ĩrĩa njũru mũno, thararu mũno niĩ ndĩ ndona. Tondũ ona rĩrĩa ndatũra gũkũ kwa Inooro-rĩ, twatũraga na njumbe tũmoragia ciũria, tũmenyaga ũrĩa biacara cia bunge irathiĩ na mbere. Niĩ ndĩ ndaigua na ndĩ ndona bunge ta ĩrĩa twĩnayo ya 13th parliament, na bunge ĩyo harĩa ĩkinyĩte ndagĩka ĩyo ndĩngĩteithia andũ a Kenya. Kiugo gĩaku kĩa mũico kũrĩ mbeũ njĩthĩ na president? Kwoguo-rĩ, andũ a Kenya-rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa makwĩka na bunge ĩyo, tondũ bunge ĩyo tũtikwenda ithuĩ tũrizaini mbere tũmatige magĩthondeka mawatho moru. Koguo korwo nĩ tũrarizaini tũinũke ithuo, tondũ niĩ no ndĩrutĩre nyinũke. Na niĩ ndirĩ thĩna ona mũngĩnjĩra rizaini niĩ no ngũrizaini na nyinũke. No gũtiga mĩkora ĩgĩthondeka mawatho ma kũhinyĩrĩria andũ akwa ndingĩtĩkĩra. Koguo ngũikara kũu tũpambane, no korwo no gũtuĩke kĩũndũ tũingatwo ithuothe bunge ĩconstitutwo rĩngĩ, hau nĩho andũ a Kenya megũteithĩkĩra. Ona president ona angĩbuta andũ ona angĩka atarĩ aragarũra bunge ĩrĩa, gũtuĩkagia atĩ rĩu majority leader nĩ mũndũ wa gũcinikaga nginya biacara cia thiri itarĩ nginya thĩinĩ wa standing order cia bunge. Ĩtuĩke atĩ ũcio nowe tũkwĩhoka ningĩ rũciũ ningĩ agathio kũu atuĩke nĩwe rĩu ũrarĩrĩria andũ a Kenya. Hatirĩ wĩra tũraruta. Ciana icio ciothe 40 ikuĩte iheo state funeral, tondũ icio nĩ njorua na nĩ njamba cia bũrũri irarũagĩrĩra kĩndũ gĩtagwo wĩyathi wa kĩmbeca, economic freedom. Kũrĩ arĩa marũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ũrĩa wĩtagwo political freedom, national freedom, aya mararũagĩra economic freedom. Arĩria mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ, wa mbere mũmenye ũrĩa mũrekire kumĩra na kwĩyaria na gũtangatha ũrĩa mũrenda mũtihĩtĩtie, tondũ gatiba gaka gĩcunjĩ gĩa 37 gĩa gatiba gaka
kiugite atiriri gatiba gaka ni gakugitirite we ugie na wiyathi wa ku demonstrate go picket kwanirira na gutwara petition yaku gutwara mawoni maku kuri public authority. Public authority ni bunge. Bunge is a public authority. Koguo mwekire ri mutihititie mahitia maria meho ri ni ati aria murera ri handu ha moigwe mena kindu murehete ni ta uria mundu akuwa overtoria gitwara haria he Catholic father ri father angeka kuona kindu kiego nyitite age kwamukira ri githe ndwakiona ni kiora uguo niguo ndirona kuhana kiria mutureheire ithuĩ twita public servants twamukire ni turegete kwamukira. Koguo mutikeme ni andu ethi ona ithuĩ riria twari andu ethi ni twaruĩrĩire gatiba gaka. Niĩ ni ndaruĩrĩire gatiba gaka wiyathi wa kumemerekia Inooro TV ni ndaruĩrĩire ndi mwana muiritu munini ndi University of Nairobi. Na nikio mura enjoy ginya freedom yo ya go chat, freedom ya guthie ku murathie kwa X, freedom yo ni ithuĩ twaruĩrĩire. Riu no tukorwo ni turamugoithia haria tumugoithĩtie mutikaconoke na mutikae kwimena ni kumururuka na kuga ni mwarega mawatho ma kumuhatiriria. Thirikari nayo ri no nginyanagia yitikire ati ciana ici hari undu iroiga na no muhaka yitikire ndo hakinyaga handu mundu akoiga atiriri ni ndetikira ni wahota riu urenda twiki atia tondu ndirona president ya haha ciana ici ci haha no ici ri ni nyingi kumukira koguo pressure athie kimukoraga hau ari no muhaka yitikire agwe athikiririe ciana ici na ndakahuthira borithi ndakahuthire DCI ndakahuthire magoti ete ciana icio oria amaragiria akimahoya kura. Ni ngatho mheshimiwa njitikirie tukinye hau ni undu wa mathaa ndikui we kana ni urahota guthi kuria Githunguri kwariria andu aku tari umwe recess ndakwira nyuma Githunguri na ndarugama handu na twaragia na anake akwa twaria we na mandu mamanjira president amere ni sorry atari aroiga kigo ni sorry maroiga matikugwagwa. Mheshimiwa ni undu wa mathaa itikira ni ngugwita muthenya ungi nigukena na ni pole sana wa kuria Githunguri gwitwo gathoni wa Mucomba tukumwita nigetha akorwo agituhinyiria mangi maingi makiria. Ngai wa mwe akurathime uge na hwaini mwega nie njitagwo Ikua wa Mboci.